Sini kama sasa nyinyi wa Kikuyu. Leo mnarua muthenya. Ginya Mathiko ine murathararia Mathiko murwage mbere ya Kĩimba. Etekerai uma ni mwahagorira Gachagua. Either muhũthĩre Kindiki kana ignore on your own peril. That is what is the truth. Thie gatiba ya Kenya. Gatiba ya Kenya rakwĩra deputy president etagwo Kithure Kindiki. Mwagwĩtĩkĩra that is the truth. Mũgũtũra mũrwaga na gũkũ mwĩcambithagia kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Rĩu nĩ mwĩtĩkĩre na muge tondũ nĩ mwana wanyu. Mũhũthĩrei rĩu tondũ we wĩho mĩaka ĩyo ĩtatũ. Nĩ mũgũkĩrũa mĩaka ĩtatũ. Mũkũrũa mbere ya ciimba cigana. Mĩaka ĩtatũ. Ĩtĩkĩrai nĩguo kũrĩ na mũhorere mĩaka ĩyo ĩkĩte. Period. Rĩu na mũngĩtinda mũkĩrũa. Na nĩ gĩconoko kĩnene mũno kĩu kĩrĩa kirwo Gĩkũyũ. Mũngĩrarekire Gachagua athike mũndũ ta muombolezaji mwenzako. Ndarokĩte kũwe deputy president, arokĩte muombolezaji. Rĩu nĩ ũrĩa wĩho mwĩtĩkĩre nĩwe. Thaa ici we ũngĩtio gĩbandĩ gĩa bũrũri na wĩra ũyũ kana mũhũri wa deputy president ũngĩgera kwa Gachagua. Ũngĩgera kwau. Kwa ũrĩa wĩho either nĩ ũramwenda kana ndũramwenda. Let him serve you tondũ we wĩho na mũtingĩcenjia ũndũ. That is the truth and the truth is true. Tarũ niĩ no nyende acere gũkũ. Niĩ no nyende oke atũcerere tondũ nĩwe wĩho. Tũgũgĩka atĩa? Rĩu tondũ Frank nĩ athi kwa mũrori angĩthi gwetha DP wa bũrũri wao angĩthi kũrehe. Rĩu we no ume athi kwa Mudia Wori Bungoma. Ũmũgĩre mwĩta deputy president. Rĩu maũndũ maikairio ũrĩa marĩ na inyuĩ mũracenjirie o mũkĩona. Accept the truth. Nĩgetha reality ndĩkanakũringe baadaye. Rĩu niĩ mũngĩkona bishop wa JCM acerire Kindiki mũtikananjũrie kĩũria. Niĩ ngũcerire deputy president. Either nĩ mwendete kana ndũmwendete tondũ rĩrĩ matagĩthiĩ kwaria ũhoro wa ndathiĩ kũrĩa gwetha kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nake deputy nĩ aratũcerire gũkũ na aratũserve as the deputy president. Rĩu thaa ici tiwe wĩho mũgwĩka atĩa. Rĩu we ũgathiĩ function ya kĩbũrũri kwerwo tumkaribishe naibu wa rais Kithure Kindiki uge ni wango. Ũkahihinywo ũgũrũke we. Andũ nĩ metĩkĩre the truth. Nĩgetha maũndũ marĩa makoimĩra Mr. Chance matikana kũgurarie ngoro. When you accept the truth, you are never affected by the following reality. Praise the name of the Lord. Akeregua kuri. Mokire ka motikire guti ndo mũngĩcenjia. Ũrugagira na gũkũ thĩ niĩ ndimũkeni. Niĩ ndimũkeni. Waga gũkena ũgeka atĩa wĩna borithi yaku. Wĩna thigari ciaku. Ndũhorere tũtinde kwa mũndũ wa Ngai. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũtanokĩra tũkorania tũkĩre tene ka tũceracererwo. And that is the truth. And the truth is true. Thaa ici mwana waku angĩgakĩgeranio cukuru. Orio hau, who is the deputy president of the Republic of Kenya? Andĩke Gachagua nĩ agũa. Nĩ agũa. Tondũ that is the truth. Mwende kana mũtiete. Rĩu rĩrĩa ũgetĩkĩra ũma wa maũndũ. Andũ nĩ metĩkagĩra gwĩtĩkĩra ũma wake. O maũndũ. Rĩrĩa ũgetĩkĩra ũma wa maũndũ, ndũkagurario nĩ maũndũ marĩa magacoka moke baadaye. Praise the name of Jesus Christ. Maũndũ mamwe mahana kũhikania. Kũrĩ andũ mahikanagia marĩa rĩu. Never do things emotionally. Na ndũkanatindĩkwo nĩ gĩkeno ũtue matua mamwe. We ndũrona mwanake why akaina kĩrabu. Bakas akanyita maspika kuna masuma akona mũndũ wa kũmũinia akanyita moko reke rwĩmbo rũcike akamwĩra ona nĩ ngũinũka nawe akahũra mũndũ ngari ku ndakĩrĩ under influence magathiĩ magagĩkena ona akauga hwaĩ mami niĩ Ngai nĩ andirikana ndahikania ona aria nake ndakĩrĩ under influence rũcinĩ akĩhingũria maitho guo tenyũnyũ rĩu ningĩ nĩ kũũria ndũrarora nako reke ngwĩre ĩra ũcio ũngĩ etagĩrĩra gũkĩe ũgatua matua ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai warora ũguo mũgakora kwanja mũrambire mũrakinya na ũrarigwo nĩ kĩana sama ũguo kisi
Ni magego arutire kira ngirani. Leo ne toko mumunyagwo ni Gachagua. Karigwo mundu uyu agirire. Ni mahinde atari ma magego. Rucini wokira kurora uguo. Ai. Ukona roretwo ni kamumuthe. Let me tell you, making some decision when you are emotionally not right, you will make bad decisions. And that is the truth. And the truth is truth. Ni jaragia ma, na du ni ma meneta ni kwaria, kwaria ma. Dukaneke maundu we under influence. Kana weke maundu when you are not emotionally right. And that is the truth. Ukona murare nake wai. Wai agethi uguo. Rona gatari wake bathi ngai. Rucini mugiukira indo ciothe ciake ciothe aigirire metha-ini. Ukamuria nikio tari mutungu. No we oronete mundu kumbe no wako huhira ni amarahuhira. Ni amarahuhira. Arahuhirite nginya hari orenda. Ngai. Arahuhirite nginya haria urenda. Bura na ici ciho cirehetwo. Bura ewika ihano. Mugi ukira rucini mwathani aroikana na inywe. Nginya kana ta iragucokeria onawe mwai-ini wa ukauga ni gugitiike gua tondu riu. When you do things when the right emotions are not applied, you will make bad decisions. Riu ningi ukambia riu ningi Bishop riu nie ndirathire ndirehingisa na kuria mucii ndiraigua ta ngura na niwe. Praise the name of the Lord. Always do things when you are emotional right. Wacha kufanya mambo kwa sababu wengine wanafanya. Wacha kufanya mambo kwa sababu wale wengine wanakimbilia. Na hauna oderire murata wako mubunge. Ndama tondu we waikirie Yesu. Ukorwo wari emotional right. Ndukanoke ningi gutukorwo twire na nganire hingicire. When you are doing things, take time. You can also take time. Mathina maingi turagera micii ino itu. Turagera because people are not making time, enough time to resonate. Ukadehera mundu haha very fast. Tondu urona ta wina miaka 40 tari miingi. We tondu nwageithie uhoro kwega. Ni nyenda kuhika. Eterera urio. Tiwe uge. Eterera urio. Ucoka kurehero hathi ko igire ndamuohithania ningi. Gekoraga maundu-ini na guku. Wait until the time to do things comes.